karibuni wageni. Maundu matiganite maria makoretwo makiuma thutha Spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi hamwe na mokwanĩrĩra ni akahoranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte matumĩte kũgĩa na ndereti ya ciũria cia harĩa ehocetie agĩtuĩkania makũmbĩ-inĩ maya. Spika Muturi augĩte nĩ akũrĩte ũteti-inĩ na mĩri yake ĩkarũma na koguo agĩtua itua rĩa gũtongoria bũrũri nderĩgĩrĩire kwĩhocia harĩ guoko kũritũ ũteti-inĩ nĩguo Akenya mamwĩtĩkĩre. There's no evidence of any state. I just do my things the way I've always done. And I'm not new to politics. Remember, I've also served as a member of parliament for 2 terms. I've served as a whip when we were in the opposition. Yeah, I was a opposition chief whip. And now these other years, I've served as a speaker. Surely, nobody can argue that I have no knowledge about what should be done. Kaunti-inĩ ya Narok mathiko ma mũtumia wa mũtigairĩ William Ole Ntimama ũrĩa warĩ mũteti wĩ gatũ wa rũrĩrĩ rwa Maathai marehete hamwe atongoria a mĩena ĩtiganĩte ya ũteti matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Odinga akĩũria ikia kura kaunti ya Narok mathũrimi arĩa maroka kwĩyendia wega kũrĩ na atongoria arĩa monete ta aramatema na mĩario gũkũ nao atongoria ũkabi makĩũrio maikie maitho kabere matige gũtũra mabangĩirwo kĩrĩa mekũgaĩrwo matarĩ metha-inĩ. Chunga kondoo zako, usiwache fisi yaingie ndani ya zizi. Kondoo zitaenda, zote zitaenda. How I wish that sometimes we could sit, even if you are in handshake, some of us in Tangatanga leo tumeambiwa ofisi, but you can sit and agree on something that will move us forward. Sisi wenyewe tuketi tujadiliane. Ule mwenye anataka kuja kuomba kura yetu ya president akuje kwanza atuambie nitawafanyia hivi na hivi na hivi. Tumekaa ni watu maskini ambaye hawana mbele ama nyuma. Sisi badala kuplay national politics tunaenda ile village politics ya kumalizana wenyewe. Ni lini basi tutapanda juu? Tobika akifanya kazi mzuri mnapiga yeye. Mwingine akifanya kazi mzuri mnapiga yeye. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ athiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũmũnyite mbaru mĩto-inĩ yake ya gũkahoranĩra gĩturwa gĩa president na arahũnjia ndũmĩrĩri yake ya kũhonia ironda cia ũtonga wa bũrũri iria kũringana nake itumĩte Akenya ona marĩ na kĩo wĩra-inĩ mahinyĩrĩrĩke. Wakati ule nilikuwa nikisema NASA hawa, lakini siku hizi inaonekana NASA ilinaswa. Kwa hivyo sasa tukienda mbele, let us be solid, let us be together, and let us look for the right leadership step by step. So mimi naomba mkiona nikitembea na Musalia Mudavadi mjue dalili ya mvua, na aliye na macho ambiwi, aliye na masikio ambiwi. Mtakubali tutembee na nyinyi zaidi, tushirikiane. Musalia ũrĩa warĩtie arĩ kanitha-inĩ wa SDA wa Mathare augĩte Akenya nĩ magĩrĩirwo gũcunga atongoria arĩa maroka kũmahoya mweke wa gũtongoria nĩguo bũrũri ndũgatũre irima-inĩ o rĩrĩa Akenya marageria kwĩruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.